Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS, mwaka mũhĩtũku bũrũri worĩirwo nĩ makĩria ya ciringi birioni 2 kumana na wendia wa njohi itarĩ njĩtĩkĩrĩku, ũndũ ũkĩnyita itemi inene harĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti kwaga gũkinyanĩria itanya rĩaruo. Ona kũrĩ ũguo ũnyui wa njohi nĩ wongererekete, ũndũ ũrĩa ngwatanĩro ya ABA kĩorotereirie athondeki a njohi iria itarĩ njĩkĩrĩre mũkonde, akiuga thutha wa magoti ma njohi kuongererwo na njĩra nene, andũ aingĩ marigagĩrĩria njohi-inĩ ici cia raithi iria itarĩ nginyanĩru na iria nĩ ũgwati. Ingo ciothe igotire kuongererwo excessively nĩ ũkuona njohi nacio cia ibango na njohi icio cia smuggled nacio cingĩhaga thoko-inĩ tondũ andũ nĩ makũgeria gwetha njĩra ũrĩa matakũrĩha igoti rĩu. Kũringana na mwandĩki wa ngwatanĩro ĩno Eric Kennedy, mawatho merũ marĩa makĩria kwambĩrĩrio kũrutithio wĩra nĩ amemba othe a ABA matanyĩte kũnyihia ũrebi ũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki, ũmũthĩ ũyũ gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa njohi bũrũri-inĩ gĩkĩgwetwo gũkorwo gĩtathũrimĩtwo na gwĩkĩrwo mũkonde. Tũngĩhota kweheria ũhoro ũcio wa illicit na njohi icio cia ibango, industry ĩno itũ no ĩhote gũkũra by more than 10% every year. Tandũ ũngĩririkana atĩ industry ĩno itũ nĩ ĩrateithia nginya arĩmi tandũ most of raw materials ciumaga kũrĩ arĩmi. Ningĩ rũhonge rũrũ nĩ rũgwetetwo ta rũmwe rwa honge iria irĩ na ũhoti wa kũrehera bũrũri umithio na njĩra nene, mwaka mũhĩtũku rũkĩandandũra kĩondo kĩa bũrũri na ciringi birioni 30. Kwa ihinda rĩrĩa nyitite miothe nĩ morĩtio kũnyitanĩra nĩguo kũrũa na njohi ĩrĩa ĩtetĩkĩrĩkĩte, ĩrĩa ĩtahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa ũthũrimi wa indo na KRA. Handũ-inĩ ha metha ya wonjoria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.